Akiaria thutha wa icera ria gũthũrima motungata rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa iria-inĩ, Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciĩharĩrĩirie kũgitĩra bũrũri makĩria mahinda-inĩ maya ma gĩthurano. Thĩna wake mũnene nĩ ũrĩa ateti marakombora ikundi cia andũ a gũthiĩ mĩcemanio-inĩ yao, ũndũ ũrĩa arauga nĩguo ũracũngĩrĩria ngucanio iria ikoretwo ikĩonekana mĩcemanio-inĩ ya ũteti. We are prepared and ready to support the IEBC as they prepare to conduct the general elections. I think we are going to be peaceful. I do not have any reason to think otherwise because we are engaged in constant, almost hour-to-hour consultations with colleagues across the country. Matiang'i oigĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩharĩrĩirie kũnyitanĩra na komishoni ya ithurano gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Have a plain, straightforward, honest, sincere conversation in the country while this campaign period is going on, and then we will choose our leaders, and then we'll carry on with development. Because you know, when all is said and done, I mean, elections come and go. The country is here, and the country will always be here. So the responsibility we have, all of us equally, to ensure that our country remains peaceful during this period of time. Ciĩgiĩ kaunti ya Lamu kũrĩa gũkoretwo na kafyu kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, Matiang'i oigĩte maabitha ministry-inĩ yake marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthũrima ũrĩa maũndũ maikaire, kuona kana kafyu ĩno nĩ kweherio kana no ĩgũthiĩ na mbere. We will look at a review of the actions we took in Lamu to see whether A, we can actually lift the curfew, and B, life has become normal. We will take that decision when we sit together with the regional security team in Coast. Kafyu ĩno yekĩrirwo mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio kumana na tharĩkĩra iria ciatigire andũ matanyihĩire 7 makuĩte na angĩ magĩcinĩrwo ciikaro ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũĩ wa Macharia.